Oya muhaire kana niki kwa jana ahura muno agacoka akera mwangu wa ituru na ndani wa mwai thengio muno ijuke yoro mamra miria mihaka na murathima na mwana miria mihaka miria mihaka kama kwa jabe murathima wo mugithina mugicoka arama wera kumawera no uyu akamona teguragia niki jamanagia naye ni hare utari undu ingika ndikwaririe na ndikwihugurira yes mara mothe moru wanjikire twina kana gakwa no gituingata hau muico agera mundu gwitwo mundu wa wana tukaingatwo bio egugurite ni guthomera maandiko na maandiko macio nungurie ni magukuhuthiria life ndige gukua maica no rito agikwira uko ina kanyamu ukaria we nduri mundu wiyumbiire ya ngai umatiga moko-ini ma Mulungu arira agikorwo guko na tari itheru guthomera ugo waritio ni mundu wetagwo riri the Solomon kana the wisdom ino ibuku ritagwo ri ibuku ritagwo tiendetwo muno ithomagwo muno halethi muhunjia ndwe maundu maingi muno maundu maingi muno iga very beautiful yes magikuhuthiria life ngwire augite atiriri hindi imwe niguo kurita ndakwira atiriri tukiambia niguo horo wa Mbia 12 yugaga atiriri 7 na ndirakwirita hau ha muthenya ungi ndirakwira yugaga atiriri ati nigukorwo ugi ni mwigito o ta uria Mbia iri mwigito anyita o ta uria Mbia wisdom yes ana Mbia atigana ni the same na ikogitera muthuri yes akae mokeguo korwo wina kahiu ogona ke na uperform ta mundu rauma na ugi mukorwo mwe atipa yes tondu we wina kanyamu haya igicoka riu haria hangenagiria pio kana haria kwere thu ngenagiria muno ri yugaga atiriri uguka 15 mugwanja 15 yugaga atiriri ati maundu maya mothe ndamonire matuko-ini makwa ma ukigu ni kuri mundu muthingu ugiaga gukua ona uthingu wake na ni kuri mundu mwaganu wirahagira muoyo o agikaga maundu moru koguo ri ni kuri mundu muthingu akuaga na uthingu wake yes na no kuri mundu ongagirwo tumatuko muthuri ari mwaganu agikaga maundu mara mekaga wakora mundu ucio ni muico indo cia muingi yes wakora mundu ucio ni muhinyiriria atumia andikwa na ciana cia koriai no kona matuko magano mareka atia no marongererwo no manathie wega koguo agikaga maundu moru tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria ukwenda kwiyuraga niki dinie au amujero dinie ari au amujau kwenda kwiyuraga niki guthinga makiria ugwe kana kuhiga makiria haya tiga kwaga na makiria ona kana gukiga ukwenda gukua hindi yaku itanakinya niki ni wega wirute undu ucio itithero ona utige kwiyamura hari uria ungi ni undu ri uria witigagira Ngai ani akahituka na macio mothe anyita oguo ri it is simple yes tiga kuhiga muno tiga guthinga muno githikiririe yocoka ekagatiri hana 18 ugi niguo wikagira mundu mugi hinya gukira athani 10 aria meitura-ini tithero hatire mundu muthingu guku thi wikaga o wega mutheri na ndehagia nie de muthingu muno nie ndire maheti so your wife expect you to be hot a saint the Bible is very categorical here. Yes, gotire mundu muthingu muno utayagi gacoke kuigatirira akienda ningiri tiga guthikiriria ndeto ciothe iria ikwario
nigetha hihi ndukanaigua ndungata yaku igikuruma ni muruti waku wa wira yes athuri gaga ni gakegu muno tia uthikagiriria hingo ciothe tole ciothe irario hera tia kuitha na murango hindi atumia mararia riu murango-ini ati uigua uria marauga kana magucuka kana megucuka ni ugucukwa yes ugucukwa tu na uti undu gwika no ngoro ekuinama no ngiririkane atiriri tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria tondu ni ukuyuraga hau in between okeria guthinga kana okeria guthinga kuhiga kana kuhiga makiria yes we witaga I know it all yes I know it all najua kila kitu ugwikora wi hatikaine yes koguo ri ni wega mundu aikaraga na rini yake in fact ungithoma kiria ri ungithoma kiria tugaga ati irikaniro ici tucietaga icambicure yani ugakora agikuyu kiu si revise yugaga atiriri ati utige gutuika mundu mwaganu muno kana mundu mukigu muno wanyita niki gigutuma wende gukwehinda ria kuri tari kinyu wagirirwo ni kwiriragiria guthie muno mwena-ini o wothe wa iyo yeri angikorwo ni utite Ngai ni ukahotana ti maitho-ini ma andu akorwo ni utite Ngai yes niguo kapacua ti akorwo ni utite ati cibo au hanyu kana ni utite ati anga wathani uria wiho kana athuri a kanitha ukahotana ni ati tondu ni utite Ngai hindi o niguo ukahotana ugi utumaga mundu agie na hinya gukira athani 10 mari itura na nima thi gutire mundu wikaga wega hingo ciothe na gutiri utehagia ona cio ona ata mari athingu muno kana mari ogi muno niguo kwira ni gutire mundu utehagia niguo ona ucio wa kuhunjiria Sunday no ehagia tiga guthinga ni undu wake wathinga muno na ningi ndukende kuhiga muno karata mundu thika ni undu wa Ngai thika ni undu wa Ngai no te Ngai utige na andu tondu Ngai by the way is not respect of man yes na Ngai ndaramagio ni mauthi asa is upon you nikigwa ndagura atiriri tia utinda okimaka ugwira gatugere handu kanjira yanganyina hangari akaciathire cia ikurukire ko kugeria guthinga muno na no tuhu were gatuhungure oya guthira kumbere kumandira gatuhungure tondu ariri ota kuhungura hau mena kanyamu na hau mana kanyamu ri ukerwa atiri amu ugi ugitagira mundu otoria agitagirwo ni Mbia koguo no tukorwo tutire na ugi no tucomoke na Mbia itogitire otoria ugi uria tungiuma naguo ucio wa gutuma ati uthire tene exactly ati no guiko kugitira kama wina cio mundu handu ha gwiciragia wina ugi na nduri wina Mbia ndumenyaga wina Mbia wina ugi ona ndumenyaga ucokaga kumenya baadaye ni ugi uhuthirire ona ni andu maugaga na makauga na tukungiria wala no tia guthinga muno niguo rero no tia kwenda kuhiga muno yes ni ugukua ekua ndorare by the way ugera utuika mjanja muno mjanja yes ayo no kigwa unajua mtu by the way ujaja yake ndio ilimaliza yes diga kwenda gweka oguo nikiwacoka wathinga muno nitugukweherera uri uragirwo ni opportunities yes ugukua tu tondu ni uragirwo ni opportunity ugikira maundu mamwe na andu tukwenda guthie na ringi hena kawega ukaiga na riu ri by the way kwari oro wa mari na ithe mutu hau ni hana ngania na ngani toto tuguna na ngania na ngania au tuthingitha wakuni wakuni ndangitikira hau ndangiuka yes tondu ni athinga muno kana karitei no ta pasta beni de au kuria ni thaa cigana hona kakanyamu mukarengana ni mukaunana tondu ariri ni ugitagira othora kugitirwo ni Mbia yes koguo ni kuonania kahiu ti koru kahiu ni kega wacoka ro tiga guthinga muno tondu gwi kundu taritagwo tondu ri mundu ona ni akuga ngania ucio hana ndangiuka ni hana ucio tutikumuita hau ni ngakire kundu tukwamukagira mahaki ana kugoka we igwate to iguru uge we
urekerwo ndo gataro Watara ni tu na ruto getigira ninge wauma wathi wata kuga ni turoire yes tatuma moka muko ile mauko Mbia moka muko matiga utiga maki matiga Mbia ingehuthika thiini wa bururi wa Kenya ingekogitira otoria ugicio yorona tawi na guo akorega yaki Nithiki wana rotia uthinga muno to ni ugukua ugukua wathinga muno wacoka ukerwo ningetiga kwenda kuhika muno kwenda gutuika mjanja kila mahali ni ukoraga andu angi ni oge ona gukira makuonagira 24 we ukimonera 18 ugo makuonire tene makuonire tene nikora rotia kuhika muno tia kuhega muno na gwe kundu tarita gukoguo ugi mwana ndugakorwo naguo you never know what happens ndugaguteithia gwe kundu by the way there are places that you'll never be invited whatever the case tagu kiri kundu tangita mambo no ngenda tondramenya undu wa mbere ona agituika ni eguka aukorwo ari out of place that is out of company I'm telling you na story ile irario tu asio agoro ni opportunity na mukima ni mukumba kwa mundu igana agoro ego thinga muno kana zabeni yetha aiwa pio kaumira no ragina tukaiga twendani akaiga tigwale okai ino ikoneka ndijaga mwa kuoneka bese igakugitira kuria uria ugi ukigitira akuga ndukiina wewe muini wa gospel ndukiina nyimbo cia siasa ugire kundu ngithambeni getha wage gwita Philip Kimani ndio okwera beni yoka no meta kwaja mena kigia wa Esther weta beni weta mundu gwitwo Philip na mundu gwitwo ri na mundu gwitwo kigia ri Philip akuria ati ono turaina nake beni na geroria kigia ati we no orambiriria no kwambia yes that is it it happens and that's the way it is ikagwiri kwe maundu iguthomera ha maguteithie muno in life pasoka ero ukienda otiga ni ngiate agakithe no uthire mundu tayagia yo thindaka ngiro cia thire cia ikurukire all of us are sinners all of us ikero cia wehia niguo icio nicio itiganaga na nikio wonire Ngai tondu ni amenyire ri nikio ikurukirie muruwe nikaharukirie muruwe atukuire tondu ko tuikaraga uguo tuikaraga Ngai angiarakarie tene akonje thi yake no ni ikaraga karirikaniyo thakame iraitĩkire muria kamuria ihoro cio ndugwituika wa mana andu acio ra manjikeire kuria ngurumo agatuthi yake tuma ihinda tondu gutire mundu utareka atia utarehia gutire mundu utarehia ti mundu utarehia nginya field iyo ukoragwo ukoraga no urehia kou gwaku no urehia biacara-ini no urehia ngani uvokeririe agakia ngani wikirie agatia no urehia ngani urumanire werwo nginya tiga uthikiriria andu muno tiga uthikagiriria muno wakuigua ngombo yaku igukuruma muruti waku wa wira ewikia ciugo waigua andu makiaria ukehera no mariko macio ni very sweet very sweet wathinga muno ri no tugukwamuka kwe kanitha-ini throughout agandui we no woneka ku kuma hau ukirikia uguo ugathie muhingo wa kirima ukaigua ningi urari kirima ndio na ithuĩ nituraigua kwina mundu witagwo uria etagwo atia mundu urarugama kuria Gatundu South uriko urarugama Gatundu South ndio araheana mutu na sukari na kiria jeje ona twina jeje no jeje araheana kindu kou jeje araheana ai ndigwira kiheana mituko Gatundu South kuna uto jeje na kagombe ona ndonekire aza kope na kirie posters ya keriti ya mucerere nuko warugamite Gatundu South ora waiko nitumwitaga ndamona muthuri munata witu
Ndio ndongigwa muthingu gutangingura nera ya na kindu tondu ni ukuga wendo kwa indo cia ati indo cia koheo netho gacagura mundu na ithuĩ ndio aratumba maguta na mucere na kiria na mutu we wikire maiguru ukigotho ni ng'aragu na koiga igite Tike gũcanũra ũgĩthingĩte tũthike gũcanũra nĩkĩo mũhunjia arangwĩra atĩrĩrĩ tiga gũthinga mũno ũrĩa andũ makuonaga mangu na he mũthingĩrĩre ũngĩ andũ makuonaga naguo nginya magagwĩtigĩra yes they fear you because you look like a monk wahana monk mundu nginya ndangenda ona ngethi ni araigua hinya mucamania nigetha mugeithanie ona ndugeithagia andu na moko umeraga iganira ndokwenda kwa giko iganira aya ni ukoinamia uko utatu koerethu urauga ya guthinga muno igaragia na andu guku humu hiare ni there Wakero utire mundu utehagia. Yes. Karago ona kwaja gotwika ni ko ona ni toy no we hagio nawe. Tondu kwero thi no gutire mundu utegaga ati. Utehagia kira we hagia we hithite. Utire mundu utehagia. Kwa ni toy ni we hagia. Oy gutire utikijira hu ati jiganire. We ngaithia na tuhurane tuhagane. Ugaithia muhia mwenzako. No degree ya we tiganete kidogo. Tiganete kidogo. Oro we kaha yale ni there. Yes. Urero ucio mwena ucio rerireria ri. We witindikirerie mwena ucio muno. That's what the Bible is saying. Yes. Tondu rauga wega atiriri. Tugathoma. Koherethu. Rega ati utige gutwika mundu mwaganu wagirwo ni kwiriragiria guthie muno mwena-ini o wothe wa iyo yeri. Uraigwa ni mena uri kweri. Uyu wa guthinga. Tathikiriria ha iguru tiga gutwika mundu mwaganu muno kana mundu mukegu muno. Na mundu muge muno na mundu muthingu muno we wiriria koro gutagati tondu Ngai no gakuhotanira yes cio thingu waku we angikorwo ni utite Ngai ni ukahotana. Yes. Tego we ati andu arero ati ko we na mbia nyingi asa ati andu arero ati angikorwo ati ni uhetwo gitiru akakiriku ati ni ukahotana ati andu arero ati agakorwo ati agakorwo ati ni we moderator cia AMWE ati ni ukahotana kana ati wacie wa CWA utire kurero ako ni utite Ngai na ne ngoro yaku iyo riu we ni we wi urakimenya ukiwemehia maria wihagia we urakiro riu wiriririe muno guthie mwena umwe werireria muno guthie mwena umwe maundu maku maikare wega. Yes. Wathinga muno ukue wahiga muno utakufa wazo gatwika atiriri werezo igete auga wega muno akauga atiriri ndari undu atonete ati toro-ini wakwa wa tuhu ni nyonete maundu mothe mundu mwega ahota gukua na mundu moru atigwa ari o muoyo. Yes. Maona githia ngi mathiko ni kaigua oi Ngai makani akua mundu mwega maona Ngai ni endete andu wega aikoni akua ucio akai ni akua mundu mwega ucio ndio agatwikaniria mundu akinywa bangi kora yati no igweta kwi mundu wanyugwa wagucia bangi guku atwikaniria marigo iria hitukite ugu batari na ru. Yes. Mundu mwaganu ona angicemania na ngoko yangu ndagutiga ni agukua no he is still alive. Yes. Na inyuĩ ndo muracaka hau mundu mwega ate mundu mwega urathire urakwira mundu mutugandu exactly kawe ona we utonete maundu macio. Yes. Ona agikohere tu hata kindu mwero aratwira uguo tui ati mundu muthingu kana mundu mwega no arahuruka mundu mwega utagukua agatiga mundu mwaganu ni karero we ikara we kaka uria tweragwo ni Kimu atira korido ici cia na nguoneka ugithia ngogu anene makamenya urio base ndukenaga muikara muno mutazamanite nake korido ikara uguo mugicamanagia na Ngai yarethea ero agiriirwo ni kwiriragiria kwiriragiria akorwo one side. Yes because after all dying there is a possibility that a very evil person we live longer than you.
Muhujia nake. Muhujia ujetia maundu mega muno. Reality. Any. It's the reality by the life. It's life. Arakwira wathiga muno na ni ukuhuta. Urenda gukua niki. Wajarori urenda gukua na ihenya niki. Wathiga arakuria ati wathiga muno ndukende guthiga muno. Ndukende na kuhiga muno. Urenda gukua na ihenya niki. Urakuria. Urakuria. Asante sana. Ni utaimagine ati taru ati thata ici ati muhiki Kata arakwira ati arenda mbia cia abortion. Na ici na netire tia gathoma thukuru agathie nginya college gacoka agathie nginya wira. Na ndio wina ciana inya gwaku. Ndio ati ndoi. Atia ukari urimo uyu ukoragwo ni urimo wa muthemba gani? Yes. Ati hizi akasiathira akasiaikorokire ati mimi ninaona ni kama niko na ball. Ati riri ona watu waona ni matutigithagia rimwe. How do you get pregnant with an old man? Yes. How? Na ndakwira tauni ere ni tani na maya ni mareko ko wena tia mundu nigatha ohenda yakwa ni ati giko ndi mwirire kari kingi korwonete akijana nini onete ki kijana otale na mutumia onete nete ki na ndio ajomoka na kukwao okite wega all along. Yes. Okite wega few proper no anyita na metugo mega taki na murongereru na ni akinya riu stage ira iho ona ni arikia college ri kini na attachment kana ni ona kawira handu riu acoke ati tha icio ati mena Saimo no anyita acoka ni handa ya Saimo ati ni handa ya Saimo ugarigo keuria atiriri atia kaya thomaga ki thukuru atangata kuhuthira kiria oge ucio no kiuria kia mbere wa mbere kiuria kia mbere kire gukorwa kiuria ona aciari ake mangimuria atiriri wa mbere wa boy witu atwire ati uraiganda ni yau ni a Mansaimo ria wakuria gwa Kameme muthuri ucio Ngai wa boy witu ko tathiaga thukuru ndathiaga thukuru mami no haria tu twathire tukioyana nake muthuri ucio ucio muthuri wa nyina wa boru mami Ngai no atumakia ithui ona no aturigithia ona ni ugo tigo ndirendaga no haria tu kiundu kirokire tu ona no gikirwo ni jambi akirirwo yu ni kamau ni mwanake ajabi no amoni komoke jambi na moire tu ngo aitora kou ya ndona ke timuhire na muhire no airirwo ni mwanake Oh, you see, where do you drop the guards? Yes. That should be the question. Where do you drop the guards? Githomo kiria giothe thomithitwe na mitugira wa thomithirwo ni mamu wanyu ati primary ndohirenda atiriri secondary ndohire na ni njiraga iretu akamera atiriri angikorwo ndungenda kuonwo na ni mamu wanyu tigana nani ati ndungeni introduce kwa mamu wanyu atana bibi digana ni yes wajita wajana bibi akondo ngedwara kwe baba wanyu uge uyu niwe mundu uri ari ni ngoro yakwa uri murata wakwa yes na uri ngoro yakwa haha akondo ngedwara kuri andu wanyu yes what the hell what are you doing with me tunafanya nini na wewe yes reka nie tukoro na mitore guku hiera ni there hiera ni there yes hapa kule is very unfortunate. Yes. Haria ngiraga ngeuria atiriri ni ha mugithi umagira reri-ini tondu warutahira munene muno wita muciari na wona mundu na view by the way kiria warera ri ni wona ona ni kiagomana ukona mundu ucio by the nginya kimitugo kimeikarire makinya guku kwenda imono ekoragwo ikuyururaga njurutaki ona ni rainirwo ni kairetu gagekara igiri atiriri kauma gicagi kari na kiremba gakinya guku kerwo ni muhiki macemanirie ati guku ri guku ti kwanyu kwa woge
Yes. Ego gicoke okijire. Wira ucio nukora we munene muno. Ate muciari waku akurekereria oire matua maku mothe mari ongitua. You see, let me tell you. Yes. Reke gwonira mwana tumucipaga. Mwana cipagwa kuma haria mbere ne aciari. Mara mucipu wega. Akauma hau ni arathire kanitha-ini. No aracipirwo kundu kuriku. Kuria thukuru nako no areka atia. No aracipirwo. Kuria andu angi maikara makimwaragiria tata we na aria angi. They are still kumucipa. Nigetha nginya hau. Tondu angiagirira ihu Yes. Ndero guona. Akacomogete ugatamburukete gutamburuka. No anyita. Agacoka ugakinya atiriri. Ati muiretu uyu ri ni ona kawira gake ka mbere kana ndi kwa handle exhibition ni ndi kwa handle kwendia thimu na ndo thate. Ni ona kawira kana hihi ko undu areka here and there ni mwandike handle fulani. Nona? Yes. Ni areke nginya college. Areke nginya college. Vio kai kuha ure kai gwika atia ngida gwetha muthuri atiriri tareke ngikurie ituranie kiurie kihuthu muno makiria atiriri wagithia atia gwetha muthuri kuri aria mahikanitie kone gutaka gikabo-ini niko ya andu ano wathia atia kuri aria mahikanitie kuri gwetha muthuri it is impossible. Yes. If you have told wetha mundu wa kuhikia tondu uguo niguo unduire witu. Exactly. Wagwo guthie kuri anake. Wethe anake riu arika riaku. No riu uracoka kaigua ati muiretu ucio ona keri na mabesti maria make. Agage ati ni arutire ihuri agatheke hau. Kuna bola hapo nilitoa kamze kengine hapo kana kwanga kwa kameme. Na mimi nimejichuna hivi. Dudocio wa wero othe miaka 22 wethi ino otamburukaga ucamanagia na maundu manene muno no ukahota kumaruga mitago miingi taki ugacoka ati Mansaimo aragwikaritie thi ati na mukaria ati ni wohete nda yake ni muravanganaga uria agwika arakwira we ndaigua gikuyu atiriri ona tokuigua gikuyu kwaria mabiu ati ona tokuigua gikuyu niki uretha harini. Yes. Unatafuta nini? Ni kuri athuri ungithie kuri ugitha mbegu ina kuri eri Kuisaimo athi gwetha ki Rira kurora. Yes. Rira kurora. Baisa haria maginyithi andu aginya ni marakimakia. Maramakia biu. I'm getting worried. Na anake mekuo ingi gukunja. Anake mekuo. Aingi muno. Ona amwe marerutaniria muno. Tari he waithira akwa no kianjire hihi kana nyina akinjire kuringana na turona ta ithire muritu. Ngiurie no. Yes. Julia no. Gero ona kuratuika atiriri ni mundu gwitwo ria ni mbungu agatonye. Wanyita? Yes. Au ni gwikua ni sawa? Gero ni gatonye. Aba. Ona uga gatonye wa mbungu amen. Elio de muthomithitie athie nginya university aturite kanitha-ini na arari na anake arari na wale marathoma nao arika riake kuyu na niaretiririe ati maheni maria mothe mangimuhenia nigetha age guthoma we nietiritie akamarega na rwimbo ruinagwo haha nditoe no uinaga rwitagwo mata makuru ukarigwo Kata ruiguaga yes ugagira ukoria atiriri riu ngwika atia riu ni ukorigwo uria ugwika ndeto yo ngumerutia ha ni ugikore mwene ihue omurie mwene ihu no mwene ihu no oyo moirete ihu othio cia ndetha mwene ihu mohirani ukejere riu gorocio ungiurutia ku
na maroka marugite oguo moka marugite oguo mokete mari andu aga muno moka kwimesera na guku oguo hinde mundu brain yake ngimaru ria ngota gutua matua magima hinde agitua matua magima hinde akwa agitua matua mawana adio matua mawana oracerera mundu ndangikoikia ena mutumia na gutie kundu muratwarana aca ni urakimenya uthire kundu muratwarana ricoka turaugaga ati ndateithagia mwana makio macokaga makaiga arume othe magekira kiugo mekiraga mari othe hau mekiraga mari othe hau na wana kama magakuruga riu kumagia hau anake nao magakuruga ano igwatwana toru muno Wata thuri by the way twenda guikara ukuraihu kage guciera mwana kana muthuri ucio na kungithia atia kana gake ni ko wole konaga iko na ko kumaria wakerire na ihuri yake ndari acoka mora ne iro hau wageri gukora thie thino na hindi wewe na gwaku ndo ikonia na kia guku guori agitoero na ari angiri you can understand also no ukoro kiuga tere it's along the way no kono makuikania ni megoikarania no soge uga ugutwira ana ndi na ihu nataka mnitafutie ngoni ate ngoni hii ball ni yake ate ule Masai ama unasema hii goni kabisa. Najua kuna akiwa wala matope ama akiwa goni wadoita wala matope ama akiwa bana huyo goni wadoita nataka take responsibility na wewe mmenye ndiye nawe tunaga goni twe primary Mathai na igorogire Nairobi na university no andiko kawira ando a graduate aruta petrol station ni de mazamariria kenywa maguta aiza kama mtu ana nyuki tunajua tulipatana naye unajua ile kanga full tank sasa mimi tukajuana tu na urafiki yetu ikaanza hapo kidogo mimi ndio huyo nimepata ball sasa nataka take responsibility sababu mimi nampigia simu asiki ukamuulia tiriri na akiwa wakati alikuwa anacheza katika vitibi ulikuwa unamwatch mimi sikuwa nimezaliwa alikuwa anaochwa na akina aunti sote yangu ndiye anampenda sana yangu anampenda sana oka ujire atiriri we maundu macio motheri maria wikeirwo ri nigetha ukinya guo kinyete ri ukorwo rugamite no kerugamia ri then how do you make such a mess hari ari upate tuite itua riria rio exactly ria ku shape muturire waku wa future ondo ukire na rucio akoni family yaku riu no ngemiakira riu ngiambiriria kumiakira ona riri let me ask you tareke ngorie kata tucemanie nawe niguo ndirathie na nyukie nditiguo we wathie ngongu nditiguo tungitwara na atia gutire tungitwara na atia we ni ndio urambiriria muturire ni kurekia ndirarikia life how do we proceed how do we proceed you see these guys are jokers I do na wali mone matwikite jokers ijoru mono tondu ari you wonder we nduri kindu utonete thiini wa thino we na ciana gwaku mucie we na igeja we wa hakuhe wohwo we kwaria kinya na thigari ukinyitwo ndungirara cero we ukinyitwo mwire tu tari anyitwo ona tare ko moko-ini ma borithi ati muthie njira imwe arorete na nyukie we urorete ngongu uramuhenia niki ati muratwarana njira imwe how na agete kirona nake arona baithe akorora narakorora na rero ni uthiete ni na muria miaka ukaigwa kwira atiriri ndio ni miaka ukaigwa kwira atiriri haya ngai ati how old are you kamera niko 51 hebu imagine babangu ako 53 amekuacha na 2 akanata mono hapo gani taki what kind of stupidity is that adigeta baba na miaka hii
Yes, kukwera miaka yako. Kukwera miaka yako. Tano, na 22. Lakini ndio anakija 20. Ate baba akutikita na miaka hili. Ai buda amekuacha na 2. Na 2 tu. Na 2 tu. Lakini wewe ni madhe ndio mdogo kidogo kukushida. Madhe tulikuwa na birthday yake saa 2. Wewe ati madhe yako 46. Kama lafu na mara henyo kaiga ucio na kono okiri tutingia hikanilio na hatia tukona ile mundu mutigita na miaka 6 tu miaka 5 peke yake sio ni mwana Olega methira gwego sio ni mwana no na mwana oyo nake no ena 20 na 20 yes ayo comfortable so kaiga na ku atiaka nura we no kwina ucunguci ure ngito guku no le raona urathiruka guku reketwo ni andu ameta kwanga keienia ngandui maruga atia marije nginya horo atimia muranga na rumenya ndaro na ndaroko kwa fika atimia muranga na naroko ri ndo magona party na iria nyingi biu no ukoro we waku no muritana kile chunguzi sio mundu ngete chunguzi sio baile arathiroka guku na kuga arumera mara kwa especially guku Nairobi unprotected sex iguru muno iguru biu akora igwa kora ari na kwena murimu urorora guku super ni nduetarwo na igiro andinge kwira ndio manyari no karutha kanda yeya gwe haria heore Devi kakahonie na cieruma na mite yothe ira kuoneka na antibiotics joke na meya kiri anu matinge kwira aza mundu ngiuka kwira ati kira ndirarwarite hingo itarari kuo menya gata hindi no itarari kuo ri dia kenyithirwo ni kanyamukare anyithirwo ngamurimu gakara nyithandu guku Nairobi gaga super gonorrhea uti mundu ngikwira oguo aza mamukagira mari arwaru kwa mundu athiko mukira mwiro wa Greece na kaigamirira azoga itini na gaturia maru mwathi guthondeka UTI na niramenya ni waganu kwire oi odo ni agira gwa kake hoyagira na merore na memenye tondu sometimes maundu mangire ona ndi uriga gukwira mundu atia what do you tell them urugite kuguo the ni waruga woka haha tu haha ati agarigi cia thire cia ikurukire ati wasemana na mundu ati ni arakuhenirie na mundu ni akwenda ikarage kimenyaga atiriri it is very cold up there ara igoro ona ni hari karoni rira cigakoragwo ada kumenya uria mutongoria wa bururi Raisia araigwo inaga ni akarigwo niki no kore igoro thire mundu ramwira uma slode up there no izirage we na andu we nao but you on your own uko peke yako it is lonely up there ogitweka ati uko ni mwire tu ati niambiria kuona ati ni akinya makinya maria ati haria maracemania na haria etitwo ndari kindu kingi arona tigathuria kururi amenya it is lonely tondu angikorwo ewika kana marieri ona niturigagwo ni ati tukwaria otionaga thimu-ini tuonaga thimu-ini gakiaria na thimu kana gagitati katigetereira ithaa ria githinjiro Tirio gagetereira ate ni uchati kana chati wana mutheri wabesi yako kuria gatwarirwo age kindu marari amburi na waze mari amburi na baba na indo ore menake atigetwo ni ithe na miaka iri agatira maka tabangi aliko kala thank you mugai wa Njoroge utira murata mundu ni kahio ni ukamba ugetha tene nigetha maundu mange na marima mange gageithingaga ndo iri na no igo ni ara specify wega ni murata wa mundu rume mutumia ri mutumia no atheremire uya mutumia ri muthenya omwe tu ni ukaga ukaigwa ni acenjia maundu mutumia ndukarie tari ithe mutumia onu make no macenjie any time acemanagia na mundu rume riu icio murata wina murata icio mbeca icio turauga tiguo agacemania we ndari kindu no mwiri wake mwega umbitwo ni Ngai tiguo
Aikara wega akagorerwo nyomba amatakaya akagorerwo matakaya na jara ciake igacenjio thikuru na agakira nginya mamu wao gicagi. I'm telling you. Yes. Na mambo inaendelea. Iwe watu wakiruta wira ucio waithe tu wakiruta wira ucio wa kumucenjeria muturire wa mwana wa mwendari wira ucio tu wakiruta ithe tike kurakira uri murata wa mundu rumeri ni mane ni kahiu ngegwira utianga thiko icio na ngiko ire liquid ire. I'm telling you. Yes. Wakoragwo wina cio wina kanyamo ni kega muno na maundu mangi by the makoragirira andu amwe ri. Yes. No gakoraga ati even in the setup ya family ati thino cio no anene hari kwina Mbia maundu macio ni ukoraga ni mahutha muno ona maria mangioneka ta me manene maundu maria mangioneka ta me manene pio maria tareu maria mangioneka ni kwi maundu moneka me manene okondu wamenya ni kuri maundu moneka me manene muthuri tondu tareu ri ta imagine ate gwaku ri for now even as you are speaking gwaku akorwa atiriri in your home you have a small baby. Yes. And it's a small one. Because it is suckling. Yes. And your wife also realizes that you have another clade somewhere who is also being suckled. Omazene moro kamali to. Ani, mazo moro magrea thina piu. Mazo ala muheri gokera guzira. Ogakoro waku ne kuragwo. Edi. Ko wena kana gatakinyetie mwaka. Edi. Ogacoka gakorwo na hau njari na kuhe handu hangi wena mubango wena side jiki nake ni arongwo ndakana tikinyetie mwaka nginya your brothers magwira horo ucio tutingihota kwaria thaa ici tutingĩcira tondu aria maracirĩrwo ni maronga na leo bala yumete kura kwe wife atiriri ndagwe kwe maundu makorwo me manene muthuri na ikare understandite oguo ikara umenyete oguo ni kuri riri ni kuri bara ici wonaga ri ni kuri bara ikoragwo ci huthu muno that when you married your wife ni akorete ni wagite kana na hauja no anyita na ni oi koguo ri we ni witagwo baby daddy fari fulani he mwana uthomithagio teithagia ona no kondu agire na kariji ya gwika atia ya kumwira but along the way ri akamenya agioka gwikarie thi ri ni ukumwira ri reke nguteithie ngwire ni uhoro wa marenge ma Misiri ri tutikwaririria ndio na nie ndiare wandu ariku acio ni thina wandu arite ku wanduite yao nie ndiare wao I belong to you wanyita ni kesi ikoragwo ihuthu muno haya uka another case ona ikoragwo iri uhuthu wanyita another case ikoragwo iri uhuthu your wife na kene kwira ati riu ri ciana ni cia kinya 4 na tutikugia ki kana kangi tondu na ciana 4 uyu na miaka 6 ri mutumia akwa kaigwa riu ningi wina kana kangi handu no anyita cira ucio muhiriga ni uciraga no gakorwo gaka kanini ni gagaciarirwo kena miaka 6 gaciarwo kena miaka 6 no gatina cioro ni your wife gaciarwo ni wife ote ne cire kaka ucio kwa muhuthu ndakora matira magome mauthu na muhiriga oikarathi kauge ate hau okoya na gitumi kiriku kau kaigwe uwe kamwira riu ri nie ndirari na thina na ndie na problem no wanjirie ndungika atia no waiganie ciana na ngona hathire bata njike atia ngikuboci no nie ndirendaga ki mwana ungi ucio koragwo mecira muthiru mathiko mathikane ocio no muritu kidogo mutu ucio muhiriga ni uciraga hawa ndege rugirito ucio muhiriga uciraga na ithi muno vio by the seriously ucio muhiriga uciraga na njira ithi muno tondu we thio karuga mo kamera riu ri twakinya ciana 4 ri augire ndagwika atia akiuga ahingire hau na nie ni undu agite okira ndimuhete na wendo rakoragwo naguo nake ri ngiona riu nie there is no problem no nie ri ni andu aitu nie ngoretwo ngenda ciana 6 ona kangiga magatigarite ucio ziro koragwo wi muthu muthuri ucio ndukana witigire aca ndukana witigire ucio ni ucirikaga ona kiria ni gikaga atia muhiriga ni uciraga riu ona atacirikaga ni ucio ngukuheaga uhoro waguo hau mbere ucio nani tangigiuka ate gwaku ni kurongwo nake side siki nake ni arongwo marongo mareri na leto na tuciragirira aria maronga tutiganaga ati twita muhiriga andu acio nani mono Ega mariko mateithia
Akamutumia akaikule kogaria. Uraciara njera no uraciara gwaku. Ugathikereria. Gukuheaga uhoro wa macira maria makome marito. Wena kahiu ri. Wena kahiu. Yes. Muhiriga tamaga ni ucemanagia. Ni undu wa uhoro cio kaiga ona makiongaga reke itu ikare thi. Muhiriga ni uikaraga. Ni ucemanagia. Ni ucemanagia. Ona magikaga atia. Ona makiongaga. Riu korwo niwe boito wanyu ri ungigua ukimuhoragira kwa nindi thoikorokia waru Mombatha indi oni muthenya wa cira kama na ithe mothe tio turacemanagia ndu akaundu karia gwe tuticira uhoro wa ciana ironga nani akwirite ni agonga na nindi takinya ciari kwa mutumia ni maronga maragiuka Muthire ukaigua uhoro ucio ni waruguo ni ukorwo kwi maciro na uriga gwatirira ukumwira atia utakuwa unasema nini utakuwa unaongelelea nini you are very active both sides yes and what are you going to say what you lose onokora mutumia akumwira niki uragite tondu riu iyo hinda riri arohanda ri ukumwira niki uragite uragite ki kwe maundu makome marito macio ni makome marito and very difficult very difficult riu au no ukorirwo na mbia uko wina mbia nyingi piu ukorwo wina mbia ingikurugamira icio rigwa mundu gwitwo muigai wa Njoroge akiaria uhoro wacio icio ni ikurugagia macira macio ona ni ikugitagira by the way ona igukiamba go silence miena eri ona ni kugwethera andu maandiko maugaga mbeca ni igitagira mundu igukugitira tu o hau igukugitira tu ndeto-ini oro yo ukore by the way andu ni marasaidi nawe tondu riu kinya mwena wa mutumia na mwena wa thuria riothe makire hamwe ni magiukite yothe metito mucemania moka macirire muthuri uyu ya ukaigua mayo support yani makauga riu ri tondu ithe wa gicuki ndakiremetwo ni kurera ciana ri timureme na riu twarora athuri ni turona ona mutumia ndakiigitwo ru kana ni uhutaga no riu utari kindu iguaga yo brother akuria ati uramaciaraga marieki ani utugia uria utugiaga wena kugia mukuru riu bio kimurage odari best odari bia nawe na indo kinya mutumia ni arorio kana ni ahote ni muhutu akauga mwana ni agete nguo cia gwikira ni agete nyamo ici cietagwo diaper ningiacoka ririkana ati mwico wa mweri he kandi yake ikiragwo 200 mwana ndaigagirwo higa no egukura ikorwo utari kanyamu uhuragira pasta anyu thimu akarega kuoya na no ona cie tondu mutumia waku ni murumiriri wa ndini muno nae wa kanitha ore ciragia ati akimiri amura hihi no uria muthuri ringi athiaga uguo akahogoka kidogo pasta no gutirukaga no eno athiruka hapo ni kuringa dere gori atere nirona na dame gukora me muoyo no gukoro muoyo kaga mwene ga gukua mutugatiro akwa takiri kiru ya kumae ukumaheke ukumaheke and it is very easy by the way very easy ni ukora amatigana na mieri tondu haha gatagati-ini haha mutumia heo kana ri ukemberia macacari waku ri no thie na kuu nake caitani akorwo agucuthĩtie ũguo akorwo aiga yuyu ni oke ndimwike kaundu karia come baby come witha wakuigua agakwĩra ĩhĩ ũhana gwathire gwatari ukamwĩra congratulations wĩna ũiyũire gĩkindi haha ũkambĩrĩria gũtarĩrĩra iga uria wigwa kwa mucie Njung'wa ri ndi na mieri 3 una kianjire na ihu ria mieri na ihu ria aigua te na ihu koguo no anga mweri umwe koguo me ukorwo matiganite na mweri umwe mieri ina koguo uyu atarikitie kuonga ri wagakorwo agiciarwo akikinya mwaka na kiri agakorwo agiciarwo koire okaritoherwo na maundu
ina kahiu ina kahiu koragwo visa ina kahiu ndukona bara muthuri tondu umenya ona bara ndikoneka kundu kwingi tondu ni ura provide wega kuria na mwena uyu ungi no ngithikiriria muigai uri ugaga ri na igaga atiriri icio no ikorwo zimwe gatagati ga traps iria arume mekoraga maikitio tondu gu gatagati-ini he kaundu njigu akiuga kauga atiriri eko no igaga atiriri gu gatagati-ini uhangagwo ni kila mundu ne tiwe hangagwo na kanyamu kau inako na no wikirwo mutago-ini ucio ngona gatari itheru wikirwo mutago-ini oria muti wi muraihu aguo gwa maharaya eni akaruruma onane kabawo ugethambia gukira uragwo kinyerete wendo andu cia wendete ni wakwe mukenu aido cia kwitiga amenyage kiria mundu endete nekio kimuninago uguo na itheru arume ni tukurane imaida. Asante sana eni kiwendete muno I one day and you have always realized that when the gods wants to destroy a man it must make you mad. It will make you mad. Ndokono munene ndokono munene no gicoka ke imagine ati nduri Mbia maundu mange wega kumamenya maria mekikaga na guku ndakwirire gitathuru na muthaiga ni ndo wa indo ni kahiu ni kahiu maundu mange mekikaga bypass na kahesi ri ndeto ici gukinyekera tondu ikora guku mutandao-ini na aria ndukamakora Facebook acio matikora Facebook ndukamakora Twitter matireza icio maida macio kaundu kanini ni ukapostirwo urona tuko kou ureona tuko it happens by the way. It happens mamwe nduka maigua tondu kundu kou ona inegene gutikoragwo na tete matihanikaga silence yore zire koragwo yake ni indo atari Mbia ndakurire na no gucokerera haha inegene ria nyumba etari Mbia inegene ria nyumba etari Mbia na hidio ti undu munene wekika tiathi ni undu munene wekika asa no kaundu kanini tu wekika agucuria ngima kana gucuria nyeni ono keria go no gucuritie tondu ti mundu tararumo nginya nyau ici kou gutire mundu tararumo na gutire mundu tararia tondu baba anyura negenia mamwanyira nga mamwanyu akanegenia yo brother uria mukuru ego sinageko na no guciragia ngima we ukora ngui emurango-ini ni umenyaga ukora ngui emurango-ini iraine mia mutu oguo ukona iga gutuguo ugacoka ukona yaroro gwikagirwo mia guku ni kwero ya raini ira inegene riu raini ya inegene ona ndiracikithania nu ona takigua ni gikurerwo ndoiguaga tikukira uiguaga no kiugo ngoma ngomeno ngoma no uiguaga no ngukira igua anything rugongo ruru na no igua mwana ke by the way ona ni kuya ngari ya nyina thia hurithia uiguaga Kamau what happened? Can you explain what happened? Kabiriria I'm very sorry horo cio geka atia ugathira kana gatuika grounded gakironda kana hutie ngari ringi for the next 6 months uguo ni guero niro ihera ri niro ihera maundu gukua ri kuagwo ni ndereba na ndereba kerwo oe ngari yo amitware garage akerwo amitware garage na ndakana reke awocimendi akerwo mwanake ucio ndakana ume na ngari guku ngima reke ngwire ngima gucura ngima ona simu akihuragirwo Sibo, kuna watu wanataka kuana hapa. Tulikuwa tunasema mkaribie. Besa ni jagawe. Muno. Muno. Tudedine twega. Tudedine twega. Maundu maingi muno tuhumbiraga na tukahoreria. Na tukahoreria. Tukahoreria. Nginya rugongo ruta ikimenya nginya atumia makiura. Sasa. No kimenya. Ina no igwa mundu kaigua mutumia matiganire mena miaka 2. Utangikimenya. Ndukimenya. You never know. Tondu riu ngari ena tindi na yumaga gate. Na yuma gate ni oguo. Ni oguo. We haha na mutumia ni kwamba kwa posti groove ini. Kwa ndire. Ndamutigera maemu macio.
Egera group ide dia ciothe ari akahura mbica ena akirira maithori kwire nyamu nĩ njaga we ndakwĩra nyamu nĩ njaga no ongithie kwĩrĩ yes na cira waku cirwo nĩ mwĩrĩ Eni no kwangithia kwĩrĩ mbeca nĩ njaga mbaithe wĩra ngegũteithia kwĩrĩ tũnyamu nĩ twega yes tũnyamu nĩ twega tondũ wa rĩrĩ no wĩhakanĩrĩre na urute kĩama kĩa mbere na ũhorie mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa mĩira bĩrĩtĩ icio indo ciaku irĩo nĩ athuri marĩa akenu no ũtarĩ kanyamu we ũtithiaga ũguo we tithiaga ũguo no gacoka negerwo nginya mũthĩgi mbaithe wĩ mwanake waragĩria athuri makirĩte hau no nĩ maramenya wĩna gateni ngari-inĩ na makiuma kĩa magĩkĩrĩka nĩ ũkũmetĩra ũtana ũkaria wana ũrĩa wothe ũkwenda hau makirĩte mahorereire muthuri ũngĩ athiĩ kwaria kuga we muthuri akĩaria ndahinyũka nĩicoke mwatu ino nĩ njega muthuri nyamu nĩ twega we ona ngĩrutanĩria ũguo ndĩrutanagia na gũkĩra teneri kũmenya he matukũ maroka marĩa nĩtũbatara tũrutĩre wĩra rĩu arĩ tu tũgakona tũgakwaragĩrĩria now I'm working for money gakinye handũ I'm looking forward for that time when money will work for you, will work for me, and I can go with my son and tell him in front of these men we are going to give them 3 goimas and they will accept. Yes. The same thing. Kaya tataidi. Asante sana. Biorana gana gati. Na madhi na muthuri wake na ngari-inĩ ĩmwe. Makinya harĩa mathiaga rĩ muthuri na githiti akĩhingũre ngari akiume rĩu nĩ muthuri ũratwarithia nĩ muthuri watwarithagia ndagĩkuĩre mũtumia mwena ũyũ ũngĩ mwagĩkinya kũrĩa mũgũthiaga na githiti mũndũ ahingũre mũrango wake atĩ aume muthuri ndacokire kũririkana nĩ mauma na mũtumia ona nĩ agambirie nĩ hũgũrire gwa akĩhinga ngari na ara taririkanire mutumia arĩ thĩinĩ no rĩu makinya nake mutumia arenda ahingũrĩrwo mũrango mega zero nezike bako nako akiamba kwĩhabangania korwo nĩ iratũ nĩakwendaga gwĩkĩra ngahahira ngaria gwĩkĩra flat muthuri mire yake akĩaragĩrio anga na thimũ he mũndũ atĩ wamũhũrĩire aringithia mũrango wa mwana wake agĩkanyĩra nyamũ na kĩrĩa na aramu mutumia ũcio ũmenya ndĩ arinyire ndenguma nĩ kũhũrĩra mũrũme onake amũrie ndwĩ na wĩra wakwa amũrire atĩrĩ wĩ kawĩkũ nake akĩmwĩra aingĩre na supermarket nake mũtumia akĩmwĩra na githĩ tũtiuma nawe muthuri akĩreke njũke ĩni kũhoreria mbara mũndũ nĩo yake ũrĩa ahoragĩria kĩreke njũke ũriganĩirwo maũndũ nĩ maingĩ maũndũ nĩ maingĩ rĩu ndũngĩkorwo atĩ ũraririkana atĩ mwĩna mũtumia hau ngari-inĩ ũrai aca atĩrĩrĩ mwakinya kũrĩa mũgũthiĩte acuke mũcuke hamwe nĩ agacuka na speed yaku okorwo ti ũguo nĩ ekũriganĩra tu maũndũ nĩ maingĩ especially ũkorwo ũraria na thimũ ũcoke ũkorwo by the way rĩngĩ nĩ mũndũ wa KRA ũkũhũrĩire ũrĩa wĩtagwo Ismail ekũragia ũgũthiĩ wabici-rĩ tondũ nĩona mathabu maku mena mathĩna maingĩ matiraringana nake agwetereire mũhingũrĩre mũrango kana ũrũgame hau acukinya arĩrĩkia gũcenjia iratũ. It is very un-African by the way ũhoro wa ũtuĩka atĩ warĩkia kũhingũra ngari mũrango atĩ ningĩ ũkauma ũgathiũrũrũka gũthiĩ na kũrĩa kũhingũrĩra mũtumia kũmũhingũrĩra aca thaa icio na no tũrigũka ayagĩire na thĩna wa mwĩrĩ kana ndĩrĩ na gacũĩ kana thĩinĩ ga kũhingũra
It's very African. Yes, it is. Mutumia mu Africa oikaine okore mundu chap chap. Yes. Na yo haraka. Uge paki ugereke go paki ngari uguo. Exactly. Onake ni oyenda gikaire cihuthikaga mihango-ini yaku cuka ngari. Akire ogucuka mume. Yes. Muthia na ndakire maundu ma maingi. Maundu ma maingi marehetwo ni athungu. Nikio rona iritu taya ati akirite ngari ni atetereire wike ati. Umuhingurire. No ni macokire makimenya athuri akuruta ithuĩ na twathie na uthi mahinguragira neume. Kana umutige. Neume. Droima. Na mwetanitie neume. Ukari juga moragi atiriri. Okay fine. Unatoka ama utoki? Unashuka ama ushuki? Yes. Okay sawa basi. Hamna wasi. Wewe ukifanya nini niambie. Niko pale ndani. Utanipata hapo ndani. Eni. Aikare hau. Eni akamba kulira atheria maitho. Akomia gite. Atheria maitho agoka. Riu kuma akambia ngiru base. Mugatwarana rindi. Mukaiguana. Mugatwarana rindi imwe. Thutha inegene. Tikwega. Aja. Tikwega. Maundu make tha icio gituika ati wena icio ni maundu petty, very petty. Ndio mundu agukiririria riu. Tondu wacomoka uguo na thimu ukeragia na thimu ri. Maica niguo marituhire na maundu niguo marituhire. Uguririkana na kika mwe nake. Ndungiririkana. Ukomotigo hau. Yes. Wakinagenaga. Kiuga kiaga ciathire ciaikurukire handu haimi akubuate akume thutha kana agiambe akurugamia nigetha nake akunengere cabi umunengere cabi mutigire cabi ko ni arakiamba gucanura njuiri urakiriganirwo ni kuri mamba mukuga ni kwamba gucanura njuiri kana hihi ni akwamba kuhaka maguta tegwa tondu ni saruni ari taku mogo kuringana aria muragithie tondu kumurathie gugwateima Arazanurira njuiri ngari. Ni kana iratu acenje iratu ekire high heels. Tondu imaraki. Nakio mara flati. Ndakima ngari ni warenda gwikira high heels nigetha agikinyukie nacio. Kare mwathi ka function. Yes. Koguo ri wambe umweterere riu hau. Moikara uguo we uikarite uguo. Kathuri kanjirire matingithie gicagi kona ngari imwe na mutumia wake. O mundu ayaga yake. Yes. Mati okaga meke mwe. Maita mere ni maregire gukira manguo. Maita mere matiagirire manguo. Magethie. Na eri na iguru. Na iguru kwa gicagi. Na iguru kwa gicagi kwa muthuri. Aje thubara aranga thutha. Mundu ni atwarithia yake. Abandu maigane mwiteo. Yes. Amwe agurio. No nie ni njui kira ndiragiriri. Ndagitira. Edi. Yes. Ni muguthie na igiri. Kuria tumia akerekia kuingira ngari uguo mukiingira ngari uguo hamwe. Ajeria waka matingithie nemwe. Ni ndeto. Ni uhoro. Kugirania ngano. Methagwo andu acakahora. Kufufua. Graves wathikire melo magrave diga madateka wacio ajiri waka matingithie maita meri matiagerire maguo mugathi ugakinyoka ukamigarura ukarugamia ukamigarura koguo riu na nduguthie gicagi ukamwe ndirathie ciendi kari kwanyitwo guthiaga mukagaruruka raguruka no kari ngengwire yes mukagaruruka ukamirangiriria kitu kare Westland ri 140 yes ni uri thiete na gukuraigwa matu uraigwa kiria gikiuma ngeho cia rugari igicomoka matu yes ni uri urakarite mwathi mugakinya mucii agicuka uguo ukaumia ngari ndio oikara kou yes ajiri ikara kou maikarire kou mucii tonda muritie ngimuria na rimwe acoka aikarire kou ngimwirorera agitharia makeup ici agwikirite imagine me aragiria maigua tigicagi na mwera yake ura makeup icio ale tumia magithie mwana wakwa nyu tondu riu ya ukenda ukikionekana akiri o mwega nigetha ndakago ithie go discredit on sisters yaku egocoka ukijire atiriri ariirie mwathie na kawariganirwo na imakari-ini na mwerage ndwaririkana aca no kagambia ngari nyinyi akaigua ni agamba akamakaiya yani ndwaririkana nginya ndi haha ndaririkana ndaririkana nyinyi
ukaigua mirango ni eroka no gathie tu no kona mutumia gacuthia ni kona no raria na thimu thiete uriganeirwo yes na ndo muguthia ringi muguthia supermarket wana aingira yes kagira thimu kumuhurira kamuria kawiku niyo haha mbere haha me haha mwena wa iria haha igagwo iria wake ndiga ngari-ini haiya kireke njuke ugatika gatirori gaku hau aba utigatirori hau mugire uriganeirwo abohorohie bara niko cio ratire bata wikara ati urarera bara undu ungituika ati mukunegenania mathina maria mari kuo ri ngoma mihorerie atumia mahorereirio micii ni thirikari ino imanyiteire githua arwe matire kinya no rume ucio wakiria ainegene tondu ekigwo ngikio horere no konaniria ari ti ugakira nyumbera ari yagwo nyama yes akuritio gecia kwogora cia micii ria ndirari o nyama wiciragia rume arenge maigaga atumia na ciana ciao ria tuigaga kio kamwe atiriri Wangugi nguragia ati no ukire nego ekira no to ukire atiriri tutikagarurira ona kanyamo na muthenya umwe hari kimia riu ni mweri urathie ukatuhoe ukamahoithia our father ni andu aigaga give us our daily bread kamuria hau ni hanyama iragwetwo Tidia ukijira oro hanyama hau ni hanyama iragwetwo we sawa